tũmũgocana na tũmũkumie nĩ tondũ nĩ Ngai, na arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratũrora na mĩtambo nĩtũrenda kũmwĩra karibuni gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho kĩa Ebenezer Grace Worship Center na Jesũ nĩ Mwathani, nĩgetha twĩharĩrie gũkiũkia Ngai na nĩgetha twĩke magongona marĩa mangĩ twĩnamo. Nĩtũkũina rwĩmbo ihiga rĩa tene ma nĩndĩhithĩte harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe nginya ningĩ na hinya waguo. Ihiga rĩa tene ma nĩndĩhithe harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo. Mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho, kĩyo gĩakwa kĩnene kĩeha ona maithori itingĩnina wĩhia, nowe wiki wahota. Ndirĩ na ihaki niĩ ngwĩhoka o mũtharaba, ndĩnjaga humba nguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia, ndĩ o mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there. Hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua, ndariũka na ndakuona mũtuanĩri cira. Ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩ we. Itherũ Mwathani, mawĩra maitũ mothe kana kĩyo gitũ gĩtingĩtũma tũkahingie watho, no twĩhokete thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩrwo mũtitũ-inĩ nĩgetha tũkorwo na muoyo. Mahinda maya twĩ mbere yaku Ngai, twĩhokete thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ witũ, ĩyo yatũthambirie na no ĩtũthambagia mũthenya, nĩgetha tũgatuĩka etĩkĩrĩku maitho-inĩ maku Jehova, nĩgetha ona maũndũ kana magongona tũngĩruta metĩkĩrĩka nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ tũririkanagia atĩ ona ũthingu witũ maitho-inĩ maku nĩ ta nguo ndembũkangu, no twĩhoka ũrĩa twĩhokaga thakame ya Jesũ ona ũhonokio ũrĩa wokire na Jesũ Kristo. Mahinda maya twĩna ngatho twĩ mbere yaku nĩ tondũ wa gũtũhotithia tũgoka nyũmba-inĩ yaku ona gwĩka maũndũ marĩa mothe ũtũhotithĩtie gwĩka. Gĩtũiguĩre tha na tũkĩrwo tũrathime, ona arĩa Mwathani marathikĩrĩria ũmaiguĩre tha na marathime, hatĩkĩrĩrie mũndũ wothe arĩ Mwathani ũrocemania nake mabataro-inĩ macio make, na ũrotuĩka wa kũmakũra ona kũmahonokia, ona ningĩ Mwathani kũmatirĩria kũrĩa guothe mangĩkorwo mabatarĩtwo nĩ gũtirĩrwo nĩwe. Ĩtĩkĩre kũririkana andũ aku Mwathani marĩ rũnyũ ta rũrĩ Zayuni, ũrometĩka Mwathani ona ũroiga kũmateithia ona kũmacemania na mabataro mao. Mahinda maya nĩtũngĩhoya hĩndĩ ĩno Mwathani tũrũgamĩte mbere yaku, ũgĩtuĩka Mwathani wa kũrekereria Roho waku ũtũteithie maũndũ mothe tũkwaria, maũndũ marĩa mothe tũngĩigua na tũngĩciria magĩtuĩka tu nĩmagĩrĩire mbere-inĩ yaku Ngai, nĩgetha maũndũ mothe tũgĩka kũringana na ũrĩa ũngĩtwathĩrĩria. Rathima pastor ona arĩa megũthikĩrĩria, reke Mwathani agĩtuĩka mũrũ waku wa wĩra, tũgĩthikĩrĩria Mwathani tũhe meciria magima, nĩgetha tuigue maũndũ marĩa tu ũngĩtĩkĩria tũigue na tũmenye, tũhe Roho waku guũrĩrio, nĩgetha tũguũrĩkĩrwo nĩ maũndũ ona Mwathani tuĩke kũringana na kwenda gwaku. Ĩtĩkĩre gũtũtongoria ona ũthiĩ na mbere na kũrathima arĩa othe matũcũthĩrĩria na mathikĩrĩria, na Mwathani ona harĩa marĩ Mwathani tũtekũmona no ũramona na no ũrona nginya mabataro mothe mao, ona ũtuĩke wa gũcemania na ona mabataro ma andũ aya guothe thĩ yothe yarũma, ona angĩ tũtoĩ na tũramenya atĩ mekuo Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na marĩtwa Ngai. Nĩtũrathime na ũtũtongorie ona tũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Mwathani witũ arogocwo. Nĩndamũgeithio rĩngĩ na tũtarathiĩ mũno nĩngũria Hannah Wanja nĩwe ũkoragwo chairlady wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, ndarĩ hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ no nĩaratũthikĩrĩria, ndĩmũhe mweke ũyũ nĩgetha atuĩke wa gũtwarĩria na kũnyita andũ othe ũgeni
na wala tujitogeni nitugucoka tuthie ikinya mbingi karibu sana hana waja ndio twarithie Mother of community.
Pero le llamo a la mudaka. Ahora, si gana la magia más dinero, le llamo a la mudaka. Ahora que me con la más comete en un plática. Ahora que ona máquina de tenir que 24. Ahora que máquina de tenir que 23. Negeza masika kwa hago koma. No hacía yo de mal esto. No era mal, yo me guiuca. O maquingo cada. No me lo llamo a la mudaka. Bueno, ¿cómo era? Negeza vene si yo vi. Me todo bueno hacia el mwana. Otana tare aquí. Me quedo como cristiano. Me quedo tariaga. Me quedo tameranaga. Ona me quedo otamanaga. Me quedo orekanagira. Negeza. Odomia oro si wa usiara kwa madani. Me quedo hacia el gono doawe. Na ali no yogi. Leo ore otamenyese. Me quedo deregi tomoire. Cristo ne motiare. Moyo wole na mono kueado Kristo ne motiare ona kunaga no tuko kieto leo ne moko menyoya kole no tuko monene wako ndoko ama makanisa ine ado wikara mechine ao no motiare no tuko na Kristo no motiare mono kwa kuede madani ya gocho leteje mwele kolega Wanatenda manado wanyoba fatoriaga na notende tengai. Yote tumoya karibuni. Lomoke waine adorana mesia kanisa ine. Anastesige. Mwana kabika ngirigine ato igine doanuga ya usiaro. Mwadani ya gocho. Mukigwe mwe kumuno. Waterera kege. Na negati ya liyo. Lehoni de oyato ona kuruma ke oba dite. Leo adoma ke oba dite. Mahoda gire ndoni ke muno. Ala gine ko gambia. Dele ko tare ko higene na to ko tare na taxi. Ala gine ko gora keki. Mukime o modo ole ewa tera. Madani alifiaro. Nekado ira gaina moike na ukeda ukimito modo gaina o kwea holideno akimtangane ati mwana nyogoto ni mwene ya kogora yeo ngara metie na kogora ore o kwena ni akulinga ora dangia na kulinga nduti na kinyore monjane manjane na magwani ukana mwali wanyu paka ore ogi temle holiday to pandira mwanani Tokena Kristo atumatia kama Yesu anakuwa alogo etodo Kristo na msiare na namoko ni msiare ona aika ni mwaiwa na manera mala Kristo na msiare to karibuni namokeo na toke kala mode nitogesho kadia kado na unitogesho kia muno todo na Kristo nikaunea tuanito mada nyagoto kena hitareaga Thank you muno hana waja nitondo gutwa mitogeni thank you muno gya kurathima na mweke wega na guturirikania ati twa celebrate kana turakugwira birthday ya Kristo ikenda andu othe haria mehari kuheana magikira kiria giothe renda kuheana bahasha bahasha wa mike mundu ni atumaga agacoka ogo ni sekino mitume Iko hini fari no wetere gine higia mure na kutura sharaka na ile mwana na unomo witu unyane ni siukirira uri aria magirukiro shikubu iko ndio harije kuheana no tuke wa kuitanira tuke hoya kama hana ka sharp udi ka sharp ini wadike $sign EGW2 na bene gukurathima kana tumemesheki na watu maitha dukuturia marwani 9118 Berea Road watu mumerera the zip code 21236 bia kurathima na ukewega lekito ni tondu wa imihothi nigetha ngemera thime na rathime ari othe mahea ni tondu wa kwiyendera ngai woheanaga mwathani indo ciothe njega ni twacokerika tondu gutwemiri mega na meciria mega rira riega ona gutwemo na mwathani na customer wa biashara ini maitu ona koguo tutindaga mwathani tumaga tutuike akwendeka ona tutuika kwendeka tukatuika nginya na akuruta wira na kuhota gucokanĩrĩria gĩothe kĩrĩa twĩna kĩo
no hote kwa mwathani gututeithia tukahota gucokaniriria tondu ringi mana giri gucokania na sikarioni nyoni na ikindi sikarioni ni nyamu no mwathani ni tugurire tha na gatutugana wega waku Ngai na tugakorwo twina kio Jehova ugituika wa kurathimira mukomando aku mwathani haria mari na imwe wa iria mwathani mahete ni maciamurite magaciana nyumba-ini yaku mwathani ugituika wa guciamukira na gucirathima ona tuike wa kurathima o witu uri waheana ni tondu wa kwiyendera na ni tondu wa gukwenda mwathani ingi muno matinda kindu mangiheana ni tondu angi ni arwaru na me gitanda-ini na matingihota gwithukumira ugituika wa kumatuga na wega waku Ngai ona kumahonia nigetha hindi ya mĩrimũ gĩtanda-inĩ magĩtuĩka gũgũtungatĩra waturie mwathani na handũ tutanamba kũheana indo ciaku Ngai tũkĩheana arĩa mwathani matarĩ na kĩo mĩtũ-inĩ mwathani mekũheana ona nĩmeheanĩte nigetha mwathani matuĩka kũheana makahunjia injili yaku na arĩa matangĩhota gwĩgũtwara injili makaheana mũthigũ nigetha macapoti injili kĩrathimo gĩothe witũ Ngai ũcio wanjĩrĩirie thĩinĩ witũ ona kĩrĩa mwathani kĩaheanwo ũgatuĩka wa gũkĩrathima ũrĩa kĩngĩrutithio ikigituma aingĩ makumenye na maigue ngumo yaku thiothe handũ ya rũmwe nigetha gĩtũũro kĩu gĩtuĩke gĩa kũgocagwo mahiga mothe na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũnacokia ngatho amen. Thengiũ mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega mahinda maya nĩingĩenda kũria pastor nigetha oke eharĩrie nigetha aheane kĩo kĩa Ngai na arĩa me kanitha-inĩ no maheane mahinda maya na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtuĩka wega. Karibu sana Pastor Ben. Thank you. Mwathani Jesũ agocwo nĩ wega nĩ ũndũ wa mwathani gũtũhe mahinda mangĩ nigetha tũcoke gũcemania ona tũcoke gũtuĩka akũnyitanĩra hamwe kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno o harĩa mũrĩ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria ona nĩ ũndũ wa gũka na nĩngwenda kuga itanambĩrĩria atĩ ũmũthĩ nĩ tũkũrĩa gĩathĩ nĩ mũthenya wa mweri nĩ mũthenya wa mũthia wa mwaka ũyũ kũrĩa gĩathĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri koguo harĩa ũrĩ ũthagathage onokorwo nĩ kajuici wĩ nako uthagathage onokorwo na kamũgate nĩ tondũ thutha wa ũguo nĩ tũkũrĩanĩra gĩathĩ. Mwathani agocwo. Gũka kwa mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ muona agĩũka rĩera-inĩ andũ aingĩ nĩ makaigua karumbeta kahuho arĩa akuũ na arĩa me muoyo andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ muona agĩũka rĩera-inĩ atheru nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo nĩguo mathiĩ gĩkeno-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ muona agĩũka rĩera-inĩ othe nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa ciira nĩguo matwarwo mwaki-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ muona agĩũka rĩera-inĩ o mũndũ nĩ aigĩ ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ nĩ eke ũrĩa ekwenda na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ muona agĩũka rĩera-inĩ
gũkena nĩ arĩa matũire mamenyereire mathani tondũ nĩ makarĩrĩrio rĩro hĩndĩ ya cira andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ maguona gĩũka rĩera-inĩ o mũndũ nĩoige ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ nĩeke ũrĩa ekwenda na tũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Hallelujah. Rekei tũtikanakorwo nĩ ithuĩ tũgakorwo tũrĩ a kũrĩra no rĩrĩa karumbeta karĩhuhwo rĩera-inĩ tũrĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩthiĩ na Mwathani Jesũ. Nĩ gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani atũkinyĩirie ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mathaa mangĩ na gũtũhe ihinda rĩngĩ nĩgetha tũcemanie na tũigue mũgambo wake na tũigue ũrĩa aratwĩra. Mũthenya ũyũ wa rogini nĩgetha ũthikĩrĩrie Ngai ũndũ ũmwe ingĩkũhoya nĩ atĩ ũhingũre matũ maku nĩ tondũ mahinda maya ndaya gũkorwo o mũndũ nĩ ekwĩrĩgĩrĩire nĩ gũkũhunjio ndũmĩrĩri ya Christmas no ndĩrenda kwaria ũhoro ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ tondũ Mwathani Jesũ nĩ gũka aroka na ihinda rĩtarĩ kũraihu Mwathani acoka gũkena nĩ ngoro ĩrĩa ĩgũkorwo ĩharĩirie na Mwathani nĩ arathiĩ agĩtwaragĩria na maũndũ matiganĩte nĩgetha tũhote kũharĩrĩria ngoro citũ. Nĩ ũndũ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire Mwathani Jesũ agaciarwo aciarirwo nĩgetha ona ithuĩ tũgatuĩka a gũtũũrania hamwe nake o toguo twerwo nĩ cũcũ nduma nĩ ĩiyũrĩte thĩ ihinda-inĩ rĩrĩ no gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũkũmenya atĩ Mwathani Jesũ nĩ okĩte nĩgetha tũgĩe na muoyo ona tũgĩe naguo kũna. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũkũmenya atĩ Jesũ tigakenge hĩndĩ ĩngĩ no aroka arĩ mũthamaki anyitĩte ũthamaki wake na kwoguo tũmenye ũthamaki ũyũ tũrĩkorwo thĩinĩ waguo no ũndũ wa gwĩtĩkĩra thakame ya Mwathani Jesũ ĩtũhonokie na tũkena tumbũre Mwathani Jesũ. Ngai witũ aromũrathima. Nĩtũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũthoma nĩ kwamba thome maandĩko merĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ na ngũthoma mũhari wa 12 na kamũhari ka 7 na ndarĩkia ũguo nĩ ngũcoka thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere na kamũhari na mũrango wa 2 na kamũhari ga 10 na kamũhari ga 18 gũthiĩ ngĩthomaga mabuku matiganĩte no mau nĩmo ngwamba gũthoma rĩu. Rekei tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ na mũrango wa 12 na mũhari wa 7. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ macio na rĩrĩ tondũ wa ũrĩa wa maũndũ macio ndanaguũrĩrio marĩ manene ũũ nĩguo ndikae gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wamo gũgĩkĩra kwagĩra ndareheithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua mũnene ũthecete mwĩrĩ wakwa ũikarage ũrĩ mũrekio wa Shaitani atukũrage nĩgetha ndikae gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩra. Mwathani agocwo. Tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere mũrango wa 2 na tũgũthoma kamũhari ga 18. Mũtikanareke mũndũ amũtunye kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona ndĩrathoma kũrĩa gũtarĩ kuo njoherai kamũhari ga 18
tondu nä kwenda twendaga gũka kũrĩ inyuĩ na makĩria niĩ Paũlũ nĩ kwenda twendaga gũka kũrĩ inyuĩ na makĩria niĩ Paũlũ Paũlũ rĩ kaĩ arĩ wow tondu nĩ kwenda twendaga gũka kũrĩ inyuĩ na makĩria niĩ Paũlũ ona kaingĩ nake Shaitani anatũrigĩrĩria. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũigue hau kana maũndũ marĩa ndĩrenda tũigue hau nĩ atĩ nĩ kũrĩ magerio mokaga magũtũma twage gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. No ndeto iria ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩ gũtirĩ hinya wa ũru kana rũhuho kana makũmbĩ mangĩhota we gũgũthũkia na gũkũnina ũtangĩkorwo nĩ ũhingũrĩte mũrango. Paũlũ akoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aguũrĩirio nĩ gwakinyire ihinda nĩgetha ndakae gwĩtũgĩria gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ, agĩtũmĩrwo mũraika wa Shaitani wokaga nĩgetha amũthũngũthagie na akamũnyarira nĩgetha ndakae gwĩtũgĩria. Kwĩna maũndũ mangĩũka thĩinĩ witũ matũme twĩtũgĩrie na matũme tũriganĩrwo nĩ kĩrĩa Mwathani atwĩtĩire. Thĩinĩ wa Thesalonike twaigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũgirio agirĩrĩirio gũka nĩ Shaitani gũthiĩ kũhunjia. Koguo rĩ maũndũ mangĩ no matũgirĩrĩrio nĩ ngoma na nĩgetha tũtikarie kiugo kĩa Ngai. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe mangĩrehwo nĩ ngoma, magerio marĩa mothe ũngĩreherwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩũka ũgũkore we ũtuĩke kĩhingo kana ũkũnine o tiga ũkorirwo nĩ ũkwĩtĩkĩra kũhingũra mũrango, na mũrango ũcio kũhingũra ngoma akagĩa na kĩndũ kĩhana huku ĩrĩa ĩtegaga thamaki agũtega nayo na athiore na akũgucie na akũharũrũkie. Kĩu nokĩo ũngĩkorwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ waku, ndaimono iria ciothe ingĩtũmwo gũtirĩ hĩndĩ ingĩhota gũgũtoria we. Ta mũndũ rĩ ta andũ mahinda maya tũtũrĩte rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ona ũngĩũria mũndũ kĩrĩa kĩragiririe kĩũndũ, mũndũ wothe nĩ akoragwo na kĩgwatio kĩrĩa kĩratũma age gwĩka ũrĩa gwĩka. Nĩ ũndũ rĩrĩ ona Paũlũ maũndũ marĩa mothe angĩagirĩrĩirio nĩ ngoma rĩ no acaragia ũhoro na njĩra ya kũhunjĩria andũ a Ngai kana kũhunjia kuwe kwendaga kũhunjia. Nĩkĩo aramandĩkĩra marũa akamera nĩ ndagiririo gũka, ona agirĩtio gũka no ethire njĩra ya kũhunjia. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ ona rĩrĩa gũtuĩkĩte tũgũikara mĩciĩ Ngai akahingũra njĩra, Ngai akahingũra maũndũ onakorwo nĩ ta gĩthomo gĩkĩ twĩnakĩo gĩa gũthomera YouTube-inĩ, Ngai agatũhotithia ithuĩ tũcoke gũtuĩka andũ tũngĩhota kũigua kiugo gĩake na tũmũthikĩrĩrie o ũrĩa kũhana. Ngai witũ aroheo goci. Na rĩu ũhoro wa mũndũ kũgĩa na itũmi iria ingĩtũma ũtorio nĩ ta mũndũ rĩrĩa tũkoragwo tũgĩciria mwĩrĩ ũyũ tũkoragwo naguo kwĩ maũndũ maingĩ na nĩ tũgĩaga na ciĩgwatio nyingĩ. Kĩrĩa kĩngĩgiria tũikare tũrĩ atheru thĩna ta rĩu mahinda marĩa tũkinyĩte nĩ ndĩraiguaga thĩinĩ wakwa kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa ngona mangĩtũma twĩgwatie. Atĩ onokorwo nĩ gũtungata Ngai, akorwo nĩ kwenda Ngai, akorwo nĩ kũhoya ũgakiuga tondũ kwĩna korona rĩ ona ndingĩhota gũgĩtũra wega, tondũ maũndũ maya nĩ maritũhĩte rĩ ona ndirĩ wĩra rĩ ndingĩhota gũtũra wega. Nĩ kũgĩaga na ciĩgwatio. Na rĩu maũndũ marĩa Ngai arakũria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ arakũria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ciĩgwatio ici ciothe ũraheana itirĩkorwo na gĩtũmi. Ciĩgwatio rĩngĩ nĩ tugaga ona nĩ mũhunjia witũ ũratũma ona njage kwenda gũthiĩ kanitha, ona ndeto iria maroigire rĩ kana ũrĩa mareka kanitha-inĩ rĩ nĩcio iratũma njigue ndikwenda kũrũgama kanitha-inĩ ũcio rĩ kana ndigũtungatĩra Ngai. Ona ũguo mũhunjia ũcio aranjĩrire araririe ũru mũno na niĩ ndigũtungatĩra Ngai ũyũ rĩngĩ. Ũgakora nĩ tũgĩaga na ciĩgwatio. Na ciĩgwatio ici rĩrĩa ndĩraroraga rĩ nĩ ndĩronaga atĩrĩrĩ atĩ twehia rĩrĩa tuorio kĩrĩa gĩatũma tũthiĩ ũguo rĩ ciĩgwatio ici twĩgwatagia itinambĩrĩria rĩu ciambĩrĩirie na Adamu ũrĩa warĩ ithe wa mũndũ wothe ũtũraga muoyo kana wĩ thĩ ĩno. Adamu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria
ithatũ na kamwari ga 12 Adamu na mbere nĩ mũkũmenya atĩ Adamu rĩrĩa ehirie erwo nĩ mũtumia wake anengerwo itunda rĩe kiugo kĩrauga atĩ thĩinĩ wa kamwari ga 12 atĩ Adamu orio nĩ Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũrĩa wanengerire tũikarage nake nĩwe ũratuire itunda rĩu arahe na niĩ ndĩrarĩa kiugo kĩrĩ atĩrĩrĩ nĩwe ũrarĩire nĩ Adamu ndekĩrirwo kanua Adamu ndathamirio kanua na hinya no akiuga atĩ nĩwe ũrarĩire handũ ha kuuga mwathani nĩ niĩ ndĩrahĩtirie ndĩrarĩire itunda rĩrĩa watwĩrire tũtikanarĩe athire kuuga nĩ mũtumia nake mũtumia akorwo akiuga aca nĩ nyoka arahenia na niĩ ndĩrarĩa handũ ha kuuga mwathani nĩ ndĩrahenirio na ndĩrahĩtirio no njohera rĩu nĩ kuonania maũndũ mangĩ marĩa twĩkaga maũndũ tũkoiga atĩ nĩ ng'ania kana nĩ kĩna gĩtũmire njĩke kana nĩ thĩna mũno ũtũmire njĩke maũndũ maya handũ ha kuuga mwathani nĩ niĩ hĩtĩtie nĩ niĩ wonete mwathani njohera koguo tũkona atĩ ũguo nĩguo tũmbĩtwo ũhoro wa kuuga no nĩ wona nĩ worĩire na rĩu Ngai witũ arandirikanagia atĩ mahinda marĩa tũremagwo nĩ gwĩka kana kũruta wĩra wa Ngai nĩ gũcaria ciĩgwatio tũgacaria ciĩgwatio no ũndũ ũmwe kwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe mangĩgũkora maũndũ marĩa mothe mangĩũka mathondeketwo nĩ ngoma nĩgetha akũnine gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kana ndaimono ingĩhota we gũkũhota iria ciothe itũmĩtwo no ũkorirwo nĩ ũrĩa iguithania kana nĩ wĩiguithanĩtie na thũ kana ũkahingũra mũrango noguo ngome we ngĩhota gũgũtoria no gũtirĩ magerio gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrehwo nĩ ngoma ũkĩte kuma kwĩ mũndũ kana kũrĩ kĩĩ gĩothe ũngĩhota we gũkũnina na ũnine ũhonokio kana ũnine ũira thĩinĩ wa ngoro yaku we nĩwe wĩna macabi nĩ kuonania atĩrĩrĩ ithuĩ maũndũ marĩa matũkoraga rĩ ithuĩ nĩ haitũ kũrũgama wega kana nĩ kũmenya kana nĩ tũgũtoria kana tũtigũtoria nĩ ũndũ ũira wa Ngai thĩinĩ waku ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩ ũnina we no ũhingũrire mũrango ngoma iria ciothe ingĩũka kwenda gũkũnyarira ngoma iria ciothe ingĩũka kwenda gũthũkia ũhonokio waku itingĩkũhota we no ũcihotithirie na njĩra ya atĩ kwĩ mũrango ũhingũrĩte na nĩkĩo kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 na hau no ndenda tũnyite makĩria thĩinĩ wa Jakubu 1 tũgũthoma kamwari ga 14 nginya 15 no rĩrĩ o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru akahenererio nĩmo na merirĩria macio magĩa ihu-rĩ magaciara wĩhia naguo wĩhia wakũra-rĩ ũgaciara gĩkuũ koguo merirĩria marĩa tũkoragwo namo maũndũ marĩa twĩriragĩria nĩmo matũmaga ithuĩ tũkorwo tũkĩrutwo kuma harĩ Ngai merirĩria maitũ magatũruta kuma kũrĩ Ngai na magatũgucĩrĩria magatũtwara mwena ũrĩa ũngĩ na nĩgetha twerirĩria merirĩria macio nĩ twaigua atĩ nĩ kũgĩa magĩaga ihu thĩinĩ witũ magĩa thĩinĩ witũ ũgarĩkua na nĩguo ngũroraga ngona atĩ ihu-rĩ rĩtikuagwo mĩeri 2 kana 3 rĩkuagwo mĩeri 9 koguo merirĩria maku no matũrĩrĩrio nginya magĩa ihu na ihu rĩu rĩrĩa rĩgakũra nĩguo rĩgacoka gũciara wĩhia ũndũ ũcio tũrĩte wĩrirĩirie ũndũ ũcio thingatagia mũno gũkĩra Ngai ũndũ ũcio ũgatuĩka merirĩria maku ũkagĩa ihu no ũgatũra mweri wa mbere nginya mĩeri 8 naguo mweri wa 9 ũgaciara wĩhia koguo-rĩ merirĩria maya magakorwo mahana nĩ ta mũtego tũtegeirwo nĩ ngoma mũtego wa gũtũgucia na nĩgetha twategwo-rĩ tũkagwa na rĩu nĩguo ndĩreciria tondũ nĩ Christmas-rĩ nĩ twarwo nĩ cũcũ andũ aingĩ maragũra indo andũ aingĩ mareka maũndũ na mũmenye atĩrĩrĩ wĩra wa ngoma nĩ gwetha strategy maũndũ njĩra iria angĩtũhĩtithia nacio rĩrĩa kũratuĩkire andũ matigathiage matuka-inĩ-rĩ ona moro ikahingwo-rĩ kana ikahingũrwo mathaa manyinyi-rĩ ngoma aramenya ekũhingũra ningĩ tũgũrage indo online tũgũrage indo na thimũ atĩ ona ndũkũbatara kuma gwaku nyũmba ũkũbatara thimũ yaku kana internet na ũkagũra indo
na nĩguo Ngai akũndirikanagia atĩ naguo mũtego ũmwe ũrĩa ngoma tũigĩire tũgacoka ithuĩ tũkambĩrĩria kũrĩra ona tũkiugaga atĩrĩrĩ atĩ ngoma nĩaingĩrĩte na rĩu ngakorwo itarĩ nginya na kĩndũ ndirĩ mbeca nĩ ngoma ũrathumbũra na nĩngwĩraga andũ a rũciinĩ atĩrĩrĩ ũkarora atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa gũkorwo mbeca ndũrĩ nacio rĩ nĩ mũrango ũhingũrĩte mũrango tũhingũraga atĩa nĩ tondũ angĩkorwo ndũhotete gũtara mathabu maku wega ndũigananĩtie ceki yaku wega ndũigananĩtie kana ndũraririkana wĩna mbirũ ũrĩhaga maũndũ macio mothe rĩrĩa magũkorerera kana wĩ mũhonoki kwaga gũtakĩra gwaku gũgatũma ngoma aingĩrĩre mbeca-inĩ ũgacoka gũtuĩka wa kũrĩra ona wa kwaga kĩene na nĩwe ũhingũrire mũrango ũcio hĩndĩ ya Christmas ũragũra indo nginya ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩgũra ũragũra indo nginya ũtabataire rĩu nĩweroreire mũtumia ũcio agũrĩte indo warora rumĩre igaga indo kwĩna maboxi ona atarĩ ahingũra atarĩ atumũra marĩ ma Christmas ĩrĩa ĩngĩ agũrĩte na ndaheanire ciothe ndarĩ atumũra na rĩu warora thĩ o mũthenya kũroka ta maboxi matano mũthenya mũciĩ ũcio maroka nĩ ciake aragũra ũkarora atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩwe weikia kuo ũgacoka gũkora atĩ nĩ wahingũrĩra ngoma mũrango oke agũthumbũre ĩrĩa ĩngĩ Ngai arandirikanagia ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ na ta mahinda marĩa gũkoretwo na mathĩna maingĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ tũgakorwo atĩrĩrĩ atĩ ngoma ũkaigua nĩ arenda gũkũingĩrĩra no rĩngĩ nĩ ithuĩ tũrĩire indo iria tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩrĩa tũrarĩania maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo tũkarĩania indo iria ona tũrakanio nĩ ndagĩtarĩ no tũkarĩa tũgacoka kũrora na kana rĩngĩ ona kũreragwo na nĩguo ndĩreyonaga ona niĩ ho nginya kũruta wĩra tũkaruta wĩra nginya mwĩrĩ ũkaga thayũ atĩ ona nginya warwara kahoma kanini mwĩrĩ waku ndũngĩhota gũtoria kahoma kau nĩ tondũ we wĩkoretwo wĩ mũndũ mũnogu mwĩrĩ waku nĩ mũnogu ona rĩngĩ waya gũkorwo ũrĩanagio kĩrĩa rĩrĩa tondũ ndũrĩ na thaa cia kũruga Ngai arandirikanagia atĩ maũndũ macio ma kĩmwĩrĩ nĩmo marahingũra mũrango magacoka kũingĩra na agacoka kũnyarira ona mũndũ wa thĩinĩ naguo ona kĩhiko-inĩ citũ ũgakora atĩrĩrĩ nĩ tũrarĩra tũkiuga ngoma nĩ atharĩkĩire ihiko no warora ihiko ici ũgakora rĩngĩ akorwo we wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia nĩ waragĩria ũcio wa mũtumia waku kana mũthuri waku na njĩra njũru mũno na matharaũ na kũmwarĩria na ciugo njũru kũmũruma we ona rĩngĩ ndũkoragwo na ihinda rĩa kũhũthĩra nake we nduonaga kĩhiko gĩaku ta gĩkĩa bata ndũgĩigaga harĩa mbere na rĩu rĩrĩa ngoma wahingũra mũrango ũcio agoka akaingĩra ũgakora kĩhiko kĩu nĩ kĩrathũkanire no harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga ngĩaria maũndũ maya mothe nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũgeragio namo ti tondũ nĩ twĩhĩtie kwĩna maũndũ tũgeragio namo ti tondũ nĩ tũhingũrĩte mĩrango na nĩkĩo tũbataire kwĩrora wona werora wamenya gũtirĩ mũrango ona ũmwe ũhingũrĩire ngoma wamenya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkĩte nĩgetha ũkorwo hau ũrĩ ũkamenya atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma thĩnio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ okorwo nĩ mbeca-inĩ ciakwa mbeca ngoma nĩamenyaga haha nĩho ndutaga mbeca cia gũteithia andũ a Ngai haha nĩho ndutaga mbeca cia gũteithia thĩni haha nĩho mbeca ndĩraruta cia kĩgongona na rĩu ngoma agagoka we agakũataki agamenya atĩ tũgũkorwo na kĩndũ ndũkũheana tondũ nĩoĩ ngoro yaku na nĩguo kwĩraga andũ atĩrĩrĩ kĩroko hĩndĩ ĩmwe tene ndĩ Kenya mahinda marĩa ndatũrĩte na ndĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ gwakinyire hĩndĩ gwĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ mwaka ũrakwo wa kanitha na mwaka ũcio wakagwo niĩ ndingĩeyoneire mbeca na rĩrĩa gwakinyire handũ ũgĩtuo tondũ ndarĩ wa gĩkundi gĩa atongoria gwĩtuĩka o mũtongoria arute kana ciarĩ ciringi 1,000 na 1,000 hĩndĩ ĩyo yarĩ mbeca nyingĩ mũno yarĩ mbeca tondũ na iria rĩngĩ ũraheo kwa kũrĩa ũraruta wĩra ona itikinyĩte 1,000 ĩyo mahinda macio ma tene na rĩu mahinda marĩa kweragwo ũguo ngĩikara thĩ ngĩũria atĩrĩrĩ Ngai ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie kũheana ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie kũruta wĩra waku na rĩu niĩ ndiũĩ njĩra ĩrĩa ngũgerera na Mwathani akĩnyonia gacĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩ njĩra ĩno nĩ njeke na nĩ ya kũgiginyana ũkũgiginyana atĩa Ngai akĩnyonia kuma ũmũthĩ na tondũ hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndĩ mũtumia
ukuireirwo ne muthuri na ngatigwo na ciana igiri na ciana ego na kare mone gocirora ngacitwarira mami tondu gutikire na mbia no Ngai akindirikania ate thikũ iria kũruta mbeca icio rĩ no njikara itekũnyua cai wa iria no njikare itekũnyua cai wa iria no njikare itekũrĩa kanyama nyũmba yakwa no njikare atĩ onokorwo nĩ maĩ mahiũ kũhiũhia nyue na korwo nĩ thũkũma kũrĩa theri na gakima o ũguo nginya hote kũruta mbeca icio na gĩkĩ nĩ kĩonanĩrĩria kĩa andũ kuuga atĩrĩrĩ haiya nyina wa Kamau angĩkorwo no ahote kũruta mbeca ta icio rĩ no ũtangĩhota kũruta warĩ ũhoro mũno no matingĩmenya atĩ kanyũmba kana thĩinĩ maũndũ marĩa ndageragĩra matingĩahotire kũmenya tiga no mũndũ ũyũ warĩ hakuhĩ na niĩ ũngĩamenyire na rĩu rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ngoma nĩ amenyaga atĩ korwo no ngorwo na mbeca ciakwa maũndũ marĩa ingĩka no njĩke maũndũ no rĩrĩa ndakinyire ngĩka ũguo na ngĩruta ngĩaga ho niĩ rekei ndĩmwĩre na ngĩcoka ngĩrutĩra kĩoya rũtha ngĩthiĩ gũtwara mabati mahinda marĩa ndekire maũndũ macio njĩra ciakwa ikĩambĩrĩria kũhingũka nĩ ũndũ ngoma nĩona gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩndigithũkania na wendo ũrĩa nyendete Mwathani Jesũ naguo koguo angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũhingũrĩte mũrango ũmenye nĩ ngoma ũrenda kũrũa na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrĩa we wũigĩte na kĩrĩa ũrahota gũteithia wĩra wa Ngai nakĩo ũndũ wa kerĩ akorwo nĩ ngoma akamenya angĩkũrehera mĩrimũ no ũremwo nĩ gũthiĩ kũhunjia ndũngĩhota gũthiĩ kũhunjia ũgĩturagwo ndũngĩhota gũteithia andũ ũgĩturagwo Mwathani Jesũ arogocwo na rĩrĩa wamenya ũguo rĩ ũkamenya atĩ na niĩ haha nĩ ngũrũgama atĩ nginya kamũgambo gakwa ka mũico ingĩgakorwo nĩ kamũgambo ka mũico ndigarĩtie no ngoiga Jesũ nĩ Mwathani no ngera andũ Jesũ nĩ mwega angĩkorwo nĩ gũkuruma ndahota kwaria no ndĩraga andũ atĩ Jesũ nĩ mwega Mwathani Jesũ ayogoci na rĩrĩa ngoma akĩmenya atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũtigithũkania na wĩra ũrĩa Ngai akũhete kana wendo waku ũrĩa wendete Ngai naguo anogaga na agacoka akeheria moko make agacoka ningĩ akamenya onokorwo nĩ kĩhiko akamenya kĩhiko gĩaku nĩ kĩroragĩrwo nĩ andũ nĩ makagio nĩ kĩhiko gĩaku nĩ maheanaga kĩonanĩrĩria nawe akorwo nĩ kanitha-inĩ atumia no moke gũkũria ciũria athuri no makũria ciũria nĩ ũthiaga kwarĩria andũ arĩa mahikanĩtie na tondũ wĩra wa ngoma nĩ gũka na kwananga akamenya angĩthũkia kĩhiko kĩu gĩaku we no ũhote kũremwo nĩ gũteithia andũ na andũ a Ngai maremwo nĩ gũteithĩka no macoke kũnyarira kanitha wa Mwathani ũguo kona atĩrĩrĩ akorwo ti mũrango hingũrĩte he kĩrĩa ngoma ararũa nakĩo na nĩkĩo tũbataire gwĩtuĩria ihinda rĩrĩ rĩa Dithemba twĩtuĩria nĩkĩ kĩngĩgiria Ngai atũhũthĩre nĩkĩ kĩngĩtũma tũtorererio nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai age kuoneka ona nginya kanitha reke njuge atĩrĩrĩ ona ministries na ikoragwo na thĩna rĩngĩ ona atongoria makahingũra mĩrango ĩkonie kanitha makahingũrĩra ngoma rĩngĩ matekũmenya atĩ nĩ ngoma marahingũrĩra mageka maũndũ megũtũma kanitha wa Mwathani ũgĩe na mahũra kana magetĩkĩria mũndũ ũgũka na njĩra ya ũngai oke aingĩrĩre kanitha no atuĩke wa gũthũkia ũgakora maũndũ macio mothe no moneke koguo nĩ kuonania atĩ maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo tũkĩonera nĩ mĩrango ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo na akorwo ti mũrango ũyũ ũhingũrĩte kanitha ũngĩũkĩrĩrwo nĩkĩ nĩ tondũ ngoma nĩ aramenya atĩ kanitha rĩrĩa ũngĩrũgama nĩ ũgũtoria ngoma kanitha rĩrĩa ũngĩrũgama nĩ ũkũgĩa na gũthaithana na nĩ ũgatuĩria hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũrenda gwĩka ũndũ mũnene mũno wa kũgocithia Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma irũrũnganaga nĩguo ngoma ciaragia nĩguo ngoma igeragia gũthũkia kanitha hĩndĩ ĩyo kũramenyeka nĩ kũrĩ na ũndũ mũnene ũrĩa Ngai arenda gwĩka agereire kanitha ũyũ na rĩu no mũhaka tũkorwo tũkĩmenya atĩ akorwo nĩ ngoma ũrenda gũthũkia na ithuĩ tũrũgame na tũmenye atĩ njĩra maũndũ marĩa Ngai egwĩka gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũmathũkia nĩ tondũ nĩ tũkũrũgama kanitha ũkĩrũgama atĩa o rĩrĩa kũngĩgĩa na andũ intercessors arĩa mangĩũka kũhoera kana thaithanĩrĩri arĩa marĩthaithanagĩrĩra nyũmba ya Ngai na nĩgetha ĩcoke kũrũgama arĩa marĩthaithanagĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai araruta
na kiario gwa Ngai arorathima atumia aria marogamaga aria mahoyaga kiumia utuko na makahoya Jumaine hwaini makihoera kanitha wa Ebenezer Ngai aromurathima kiu nikio gigutuma uwe kiria giaketio nyumba ino kigongona mwaki wa kigongona ndukanahore ni tondu wewe muthaithi Ngai niurugamite hau no gatuika wa guthaitha Ngai undu umwe ndirakenda gukwira we muthaithi Ngai we uracothereria Ngai nĩngwenda ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩkorwo wĩ mbere wĩ wa mbere raini-inĩ ya haro no mũhaka ũmenyage atĩrĩrĩ koma no nginya arĩkũnũti no nginya arĩkũmenya na nĩkĩo magerio we no magũkore no ũngĩkorwo ũragerio nĩ kũrũgama wega Ngai-inĩ ndĩrakwĩra nake Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria ona atĩa nĩegũtũũra akũmenyereire kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko thĩinĩ wa Mariko 4 na kamwari ka 35 nĩngwenda tũthome kiugo kĩu Mariko 4. Hallelujah. Ibuku rĩa Mariko Mariko 4 na kamwari ka 35 nginya 41. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: na mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ rĩ wakinya rĩ akĩmera nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu makĩmũtwara hamwe nao merikabu-inĩ onaguo oguo atariĩ na nĩ kwarĩ merikabu ingĩ ciatwaranire hamwe nake na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa huho namo makũmbĩ ma maĩ magĩtonya o merikabu thĩinĩ merikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maĩ nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa merikabu akomete muto toro makĩmũkĩria makĩmwĩra mũrutani githĩ ndũgũkĩũria tũkĩũra nake agĩũkĩra akĩkania rũhuho na akĩra iria atĩrĩ kira ũhorere naruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera o kũhorera agĩcoka akĩmoria atĩrĩ mũmakĩte nĩkĩ mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu nao magĩgĩtigĩra mũno makĩũrania atĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ kuona atĩ ona rũhuho ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga. Mwathani Jesu arogocwo. Mahinda maya Jesu erire arutwo arahũkai tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ĩyo Jesu arera andũ aya mathiĩ kũndũ kũu mendaga gũthiĩ kwarĩ kwa ndũrĩrĩ na rĩu nĩ kuonania Jesu nĩendaga gũtua ũgwĩka ũndũ ũtekĩtwo mbere ĩyo. Jesu nĩendaga gũtũma ũhoro ũkahunjio ona kwa ndũrĩrĩ ona atarĩ arakua. Na mahinda marĩa Jesu erire arutwo ake Jesu nĩamenyete nĩ kũrĩgĩa na rũhuho mwaru na mwarũ wa ithe witũ. Arutwo matiamenyaga na ririkana atĩrĩrĩ korwo arutwo nĩ moĩ Petũrũ nĩ tũngĩaiguire akĩnegena nĩ ũndũ Petũrũ ndakiraga nĩangĩanegenete no tondũ marĩ ategi a thamaki nĩ mamenyaga nĩ kwarĩ kwega na kũhoreru. No ndagĩka ĩyo rĩ kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩ rũhuho rũgĩũka oro rĩmwe. Haleluya. Rũhuho rũgĩũka oro rĩmwe. Rũhuho rũrũ nĩ kĩndũ gĩtekwĩharĩrĩirio nĩ kĩndũ gĩtekũmenyekaga na nĩgĩoka. No gĩtũmi kĩa rũhuho rũrũ nĩkĩ? Koma no ende kũnina Jesu na nginya arutwo ake nĩgetha ũhoro ndũkae gũkinya mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa kwa ndũrĩrĩ na rĩrĩa mahinda marĩa maikarĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga kwarĩ hwaĩ-inĩ nĩ cũcũ waria ũhoro wa ũtukũ. Rĩrĩa ũtukũ kũratuka ũririkane ona arutwo no metigĩre nĩ tondũ rĩrĩa huhũkanio ciambĩrĩria kũhuhũkana na nĩ ũtukũ nĩ maramenya gatahoka ũkambĩrĩria gũtonyerera mahota kwaga wa kũmaruta
nyondo na ria magitengera matingimona netondo kwina nduma ari na ria ithe witũ nekore na nduma yũkĩte mũhuro wa riũa kwina nduma nene ĩrĩa ĩgũtũma wetigĩre netondo nĩũkuona tũtangĩhota gũtuĩka wa kũhonokio no rĩrĩ ũndũ ũrĩa wendaga kũhingwo nĩ ngoma nĩ ũrĩa Jesu athiaga gwĩka na kũu athiaga bũrũri ũcio wa Giberia nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũrango wa 5 na mũkahinda na mweri wa 1 magĩkinya mũrĩmo ũrĩa wa iria bũrũri wa Gerasi na arĩkia kuma merikabu-inĩ hĩndĩ o ĩyo agĩgĩtungwo nĩ mũndũ woimĩte mbĩrĩra-inĩ wĩna ngoma thũku watũire kũu mbĩrĩra-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũcoka kũmuoha ona kũndũ ona kĩndũ ona mũnyororo nĩgũkorwo anohwo kaingĩ na bĩngũ na magũrũ cia magũrũ na mĩnyororo nayo mĩnyororo ĩkagathũranio nĩwe na bĩngũ igatuagwo tũcunjĩ na gũtirĩ mũndũ warĩ na hinya wa kũmũhoreria tareke njuge atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ korwo Jesu ndathire mwena mũkĩra ũrĩa ũngĩ ndangĩatuĩkire wa kũhonio tacũthĩrĩria wone kĩrĩa ngoma irarũa nakĩo nĩ iramenya mũndũ ũyũ nĩ ekũhonio nĩ iramenya mũndũ ũyũ nĩ egũtuĩka wa gũthamakĩrwo nĩ iramenya mũndũ ũyũ rĩ nĩ egũcoka gũtuĩka wa kũhonokio na atuĩke wa kũhũthĩrwo nĩ Ngai cũthĩrĩria wone nĩ kũrĩ andũ mataraigua kiugo ũtahũthĩrĩtwo we nĩ kũrĩ andũ matangĩigua kiugo ũtamatwarĩire nĩ kũrĩ andũ matarĩkũrwo nĩ kũrĩ andũ matarĩhonio mĩrimũ ya ngoro nĩwe ũtamatwarĩire ndeto na nĩkĩo ngoma ararũa nawe nĩkĩo atarenda ũrũgame nĩkĩo ararũa na indo ciaku nĩkĩo ararũa na mwĩrĩ waku nĩ tondũ hena kĩndũ arenda gũkũgiria ndũgakinyĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ mũrĩmo ũrĩa na rĩu kĩndũ kĩngĩ ngwendaga kũmwĩra mahinda marĩa Jesu aragĩria arutwo ake nĩ tondũ nĩ aramenyaga atĩrĩrĩ amoririe atĩrĩrĩ kaĩ mũtarĩ mũretĩkia nĩ ũndũ wake Jesu endaga kũmaruta ũrĩa marĩkaga hĩndĩ ĩrĩa arĩkorwo atarĩ hamwe nao nĩ tondũ nĩwe ũramatũma nĩ ũkũririkana kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩraria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Jesu erire atũmwo thĩinĩ wa buku rĩa Mathayo akĩmera atĩrĩrĩ atĩ thiĩi mũkahunjie thĩ yothe akiuga niĩ nĩhetwo wathani na kwoguo rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno Jesu nĩ amenyaga arĩ meri-inĩ na kwoguo gũtirĩ ũndũ ũngĩmakora Jesu arakwĩra ndĩ hamwe nawe na ndigagũtiga ona atĩa mbũti-inĩ ĩyo Jesu hau na kwoguo ndũgetigĩre nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ Jesu nĩ aramenyaga atĩ agĩkwĩra ũthiĩ nĩ tondũ aroiga ndĩthiĩ nawa na Roho Mũtheru nĩ tũgoka tũikage tũthondeke gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ kwoguo rĩ Jesu ũguo arĩ meri-inĩ rĩ atũmwo metigagĩra no Jesu nĩ amenyete atĩ nĩ kũrĩgĩa na ihuhũkanio na akamenya nĩ ekũmahonokia nĩ ũrahonokio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ nĩ tondũ Ngai ena wĩra arenda ũrute na rĩu thĩinĩ wa rũgano rũu tũrathoma thĩinĩ wa chabuta mũrango wa 5 na kamweri ga 19 na 20 roiga atĩrĩrĩ nake ndaigana kũmwĩtĩkĩria kenyambĩrĩria kamweri ga 18 na agĩthiĩ agĩtonya merikabu-inĩ mũndũ ũcio wagwatĩtwo nĩ ndaimono akĩmũthaitha areke matwarane nake ndaigana kũmwĩtĩkĩria no kũmwĩra amwĩrire atĩrĩ inũka kwanyu kwĩ andũ anyu ũmere maũndũ macio manene Mwathani agwĩkĩte na ũmere ũguo akũiguĩrĩire tha no mere ũguo akũiguĩrĩire tha nake agĩthiĩra agĩitĩka kũheana ũhoro kũu Dekapoli na maũndũ macio manene Jesu amwĩkĩte andũ othe magĩkĩgega ũũ nĩguo ũhoro kũrĩ atĩ ngoma nĩ angĩendire injiri ndĩgathiĩ kũhunjio na Jesu nĩ amenyete mũndũ ũyũ nĩ ekũhunjia injiri ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ rĩrĩa Jesu aikarutire ndaimono ciamũthaithire nake agĩciĩtĩkĩria ikaingĩre ngũrwe-inĩ na ciaingĩra ngũrwe-inĩ ngũrwe icio igĩthiĩ igĩthirĩra iria-inĩ
ukariganirwo atiriri thutha wa kurwe guthira ni tondu andu acio ni mendete umithio wao marakarire na gakeingata Jesu makimwira umagara guku nduguikara na nikio Jesu mundu akinyagira Jesu kumwira reke tuthie nawe nimakuingata reke tuthie nawe Jesu we maingata reke tuthie nawe no Jesu akimwira asa tutiguthie nawe soka kuri andu anyu soka thio kamahunjirie soka thio kamere uria Ngai agwika maundu manene maria mwathani agwikira nawe muru na mwana wa ithe witu Christmas ino ndirenda gukwira nukwambata irema na mikuru ukere andu uria Ngai agwikire ni kuri undu Ngai agwikire mwaka uyu uraiyurite minyamaro mwaka uyu waiyuritwo ni kiriro ni kuri undu Ngai agwikire kuri undu ngithie kwira andu uria Ngai agwikire uguo niguo Ngai arenda Ngai arenda uthie ukere andu acio na maundu macio ni moko marenda gugutigithukania namo kama nikio arenda gukunina kama nikio arenda kwagithia uira nigetha ndukae guthie kwira andu uria Jesu agwikite kebata irema na moikoroke mekuruini muthie mukera Jesu andu uria Jesu muru wa Ngai agwikire undu uria kuri ni atiriri ndukae gwitigira tho ndukae gwitigira uria ngoma ikiuga ona kana uria ngoma ikeka na riu ngithie kurikia kwenda gukwira atiriri kiugo kimwe rĩrĩa Jesu aragia na arutwo harĩ kiugo kĩa bata mũno amerire thĩinĩ wa Mathayo 28 na kamũhari agĩthiĩ kũrĩkia haleluya Mwathani Jesu arogocwo kuma kamũhari ka 20 ga 18 nginya 20 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nake Jesu agĩũka akimarĩria akimera atĩrĩ nĩhetwo wathani wothe ona wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru na mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ na atĩrĩrĩ nĩndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Jesu aroiga atĩ nĩ ahetwo hinya wothe na wathani nĩ ahetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ na nĩkĩo arakwĩra thiĩ ũkarute andũ ake thiĩ ũkahunjie thiĩ ũkere andũ na ndũkae gwĩtigĩra ta wĩrorere mũthuri ũyũ wahonirio mwanake ũyũ wahonirio ngoma njũru ndambire gũtwarwo thukuru ya theology ndathire gũthomithio arĩa ariugaga ndathire kwĩrwo uga kĩrathi ndathire kũigĩrĩrwo moko nĩguo abatithio ona ndathire gũikio rũĩ no mũndũ ũyũ erirwo thiĩ ũkere andũ ũguo nĩguo Mwathani arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ umagara ũthiĩ ũkere andũ thiĩ ũkere andũ anyu thiĩ ũkere arata thiĩ ũkere acio mũriganĩtie nĩ ũndũ Jesu nĩ ahetwo wathani wothe nĩ ahetwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ na koguo gũtirĩ ngoma ona ĩmwe ĩrĩũka ĩhote gũgũtoria we ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mahinda maya Jesu arĩ thĩinĩ waku bata mũnene nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndũrĩ mũrango ũhingũrĩte na Jesu thĩinĩ waku na koguo thĩinĩ waku arakwĩra ũkahunjie na ndũkae gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrũgama na kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩra atĩ ndũrerwo kũiya marĩa ũtoĩ waya gũkorwo ndũĩ gũthoma no nĩ atĩa Jesu agwĩkĩire waya gũkorwo ndũĩ kũhunjia no nĩ atĩa Jesu agwĩkĩire ũira wa kũruta nĩ tondũ tũraria ndeto cia mũndũ ũngĩ ũraria ũrĩa Mwathani agwĩkĩire ona gũkũ tũgiragio kũhunjia ndingĩgirio kuga ũrĩa Mwathani anjĩkĩire ndingĩgirio kuga nĩ arahonirie ndingĩgirio kuga nĩ ahonoke maũndũ marĩa niĩ njĩkĩirwo nĩ Mwathani no mogũthiĩ kiugaga Mwathani Jesu arogocwo Ngai witũ mũrathima na aromwĩka wega na rĩu nĩ tũkũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani o hau ũrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ kĩroiga atĩ gĩathĩ kĩa Mwathani tũrĩaga nĩgetha tũririkanage maũndũ marĩa Mwathani ekire mũtharaba-inĩ Mwathani Jesu ahũrirwo iboko 39 irĩ njaga nĩgetha tũcokage kũhonio na akiuga atĩ twĩkage ũũ nĩgetha tũririkanage ihinda rĩrĩ ũru ũthimbĩte ta matu ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ moru mũno Mwathani arenda ũririkane atĩ we nĩ hamwe nawe
na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio nĩ ngoma ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Na rĩu tũkĩrĩa mũgate ũyũ nĩ kũririkana atĩ wahũrirwo mĩboko 30 iria njaga tũhonage, nĩ ũkũhota kũrũgama na uge wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Akiuga thakame yake nĩ ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩa kĩroiga tũtirĩ a kũrakarĩrwo na tũrĩ a kũhonio nĩ Mwathani Jesũ witũ aroheo ũgooci. Nĩ tũkũrĩa gĩathĩ na nĩ kuga arĩa marĩ thĩinĩ wa ihoero nĩ tũkuoya gĩathĩ na nĩgetha tũrĩe, nawe ũharĩrie mũgate waku ona kĩrĩa ũrarĩa nakĩo, kana ona nĩ tũmaĩ kana ona nĩ kajuici o karĩa ũrĩrĩa, na nĩgetha tũcoke gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo nĩ ngũria mũrũ wa ithe witũ Pastor Kĩgũrũ atũhoere arathimithie gĩathĩ. Ndemugana mũtugire kũgoca na twakwambara mahinda ma mũmũthĩ wega nĩ tondũ wa atũririkanirie hĩndĩ ĩrĩa ũyũ watũra gũkũthia tĩra ĩyo tũrĩgomanaga tũkarĩa gĩathĩ hamwe, nĩgetha tũkaririkana ũrĩa wathire mũtharaba-inĩ, nĩũrĩa thakame yaku ĩitĩkire nĩgetha tũtuĩke a gũtherio nĩyo na tũtuĩke a gũcokanĩrĩrio nĩyo, nĩgetha tũtuĩke a kũmithio na ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ĩyo, na nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũcio waku waunangirwo, na watũgira atĩ hĩndĩ ĩrĩa twacemanagia twarĩa mũgate nĩ tũrĩririkanaga ũrĩa mwĩrĩ ũcio waku waneanirwo nĩgetha ũtuĩke igongona. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũma twĩtĩkie igongona rĩrĩ rĩa gũtũririkanagia atĩ twĩ gũkũ thĩ twĩhumbĩte ũhonokio waku Ngai, nĩgetha tũtuĩke a kũhunjia injiri wa gwĩka kũringana na ũrĩa tũikare Ngai. Rathima Mwathani irio ici tũkũhũthĩra mũgate na ndibei, ũciamũre ona tũgĩcirĩa, na wona twacirĩa Mwathani wĩkĩre ngoro citũ hinya mwerũ, ona Mwathani ũtũteithie tũthiage na mĩthiĩre mĩerũ ĩrĩa ĩgũkenagia o mũthenya, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo anacokia ngatho. Amen. Tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ ngwenda twambe tuone kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 11, na nĩ ngwamba gũthoma kamwari ka 26 na 27. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Tondũ wa ũguo-rĩ, mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana akanyuĩra gĩkombe kĩu kĩa Mwathani ũrĩa gũtagĩrĩire, no atuĩke nĩ kwĩhia ehĩtie mwĩrĩ wa Mwathani ona thakame yake. Mũndũ nĩ ambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ, na arĩkia gwĩka ũguo-rĩ, arĩe mũgate ũcio na anyue gĩkombe kĩu. Rekei ndĩmwĩre, ndeto ici ndĩraria kana twathoma ti nĩgetha mũndũ age kũrĩa. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga wĩtuĩrie, wetuĩria ũcoke kũrĩa mũgate na ũnyuĩre gĩkombe. Na mahinda marĩa ũngĩaga gwĩtuĩria-rĩ, nĩguo gĩkorwo nĩ mathĩna maya twaigua, no wetuĩria-rĩ, kiugo kĩa Ngai ũngĩthiĩ na hau mbere kĩroiga atĩ we ũngĩtuĩria ndũngĩtuĩka wa gũcirithio. Koguo nĩ ũhere na warĩkia kũhera ũcoke ũrĩe mũgate wa Mwathani. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na rĩu nĩ tũgũcoka tũnengerwo gĩathĩ, o mũndũ oe kĩrĩa gĩathĩ, ithuĩ twĩ haha nawe ũnyite gĩaku na twetanĩrĩre, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgũcoka gwĩka. Na ndagĩka ĩno ndĩrakũhe we wĩ hau nĩgetha ũhote kũhoya, ũhote gwĩtheria na nĩgetha ũcoke kũrĩa mũgate. Ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ, no we kuga mũndũ nĩetuĩragie. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, no we kuga mũndũ nĩetuĩragie. Hallelujah. Nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũmenyithirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mũgate ũyũ tũkĩririkana ũrĩa Jesũ ekire mũtharaba-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Jesũ
Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twanyua thakame ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, thakame ya Jesũ. Mwathani Ngai wa Israeli, andũ aku nĩ marĩa mũgate na twanyua thakame yaku Mwathani Jesũ. Ukiuga twĩkage ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha tũkũririkanage. Na rĩu mũthĩnjĩri ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩiyũrĩte ũthingu, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Kĩroiga tũtirĩ kũrakarĩrwo rĩngĩ. Na rĩu Jehova nĩkĩo mahinda marĩa twarĩa mũgate ũyũ Jehova, ũrĩa wahũrirwo iboko 39 irĩ njaga, ukiuga nĩkĩo tũrĩhonaga, na nĩkĩo ndaria kũhonio thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ ndaria kũhonio kwa andũ aku Mwathani. Mũndũ wothe ũngĩkorwo agĩturwo nĩ mwĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩkorwo na thĩna, mũndũ wothe ũtuĩrĩirwo gũthĩnjwo, mũndũ wothe ũtuĩrĩirwo maũndũ wona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, nĩguo ndarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngoma cia mĩrimũ ya cukari, ngoma cia gũteng'era ngoro, thĩinĩ ndĩrakania thĩinĩ wa thakame theru ya Gatũrũme. Gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa kĩroiga tũtirĩ kũrakarĩrwo na kũgĩkorwo kũrĩ mũrango Mwathani tũngĩkorwo tũhingũrĩte Jehova nĩguo twaũhinga na ũndũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩtwaria kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa kĩigana tawe, kĩrĩa kĩna hinya wa kuohorithania, nĩkĩo ndarĩria mĩrimũ, nĩkĩo ndarĩria ngoma ya cianangi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũthingu nĩndahoerwo na arĩa mararuta wĩra mathibitarĩ, arĩa mararuta nursing home, ona kũrĩa kũngĩ guothe Ngai witũ mangĩtũmana na magĩtũngana na mĩrimũ ya corona, nĩndamakunĩkĩria na thakame, nĩndamakunĩkĩria na thakame, ndakunĩkĩria ciana cia andũ aku na thakame, ndakunĩkĩria Ngai wakwa nginya na andũ arĩa maracemania nao na thakame, ndakunĩkĩrio na ngari ciao na thakame. Ngai witũ ihinda rĩrĩ Jehova twarĩa gĩathĩ mweri wa Dithemba, kĩambĩrĩria kĩa Dithemba, nĩkwarĩria ndĩrarĩria ngoma iria ciũkanagia na thigũkũ, iria ciũkanagia na Dithemba, oiga itikũnyua thakame cia andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na imono cia mĩtino nĩcio ndaruma, nĩcio ndakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩndahoera andũ aku ona gwathĩka, Ngai wakwa matigũthiĩ mĩcemanio kũrĩa korona irĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na rĩu Mwathani rĩrĩa mũndũ ũyũ wothe ũkũhĩtũka, rĩrĩa korona ĩno ĩrĩhĩtũka na tũrĩcemania nyũmba yaku Ngai, nĩtũgatarana Baba na ndandikĩrĩra mbere ya andũ aku Ngai atĩ tũtikaga ona ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩtwakunĩkĩria na thakame, nĩtwakunĩka ciana citũ na thakame, nĩtwakunĩka athuri aitũ na thakame, nĩtwakunĩka atumia aitũ na thakame, nĩtwakunĩka kĩrĩa gĩothe gĩtagwo gitũ na thakame, na tũiga ngoma itingĩciona, no nĩtũkumĩra mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai ũrenda twĩke Baba. Twacokia ngatho na twakũrathima, nĩtwakũnenehia na twagũtũgĩria nĩ ũndũ twahoya ũguo o rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, hallelujah. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nayo ngwatanĩro ya Roho ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka wega, aromũgĩa mbere thutha na mwena na mwena, na aromũtongoria na aromũgitĩra na nyũmba cia Ngai amũikare.